ate nitukainaga hosana haleluya nitukainaga hosana tugithiururuka gite-ini gio thayo nitukaina hosana Kegonyiti ogeni thiini wa thabari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitao umuthi nderi muthe thiini wa county number 21 guku gwitagwo Murang'a county guku ni undu wa kindu gigwitwo urimi wa ng'ombe cia iria na andu megwitwo Kefa Dairy Farm ni guku nikuo tukite gucera aya mutitheru makoragwo nario ni gambuti na indo ciothe maigire kandu makiuga ithuĩ tukwenda kuingira urimi wa kurima ng'ombe na ti ng'ombe tu ng'ombe cia iria na to urimi tu wa kurima ng'ombe cia iria kurima na njira iria yagiriire hihi no gukorwo agitutariria ndeto ino mwite Kamau wa Kefa ni uyu no gukorwo agitutariria atiriri hihi ambiririe thabari yake atia na ningi wikunya no kurima ng'ombe ici cia iria ri andu aingi ni aria uigua makiumira ni undu wa kindu gigwitwo muhuko ni gukiaga kindu ugakoraga atiri ndendaga capital no hiyo ugakora rimwe ni waga kana ona ndenda kwendereithia wira wakwa yukinena nenehe no gwakinya ni uhoro wigie mbeca ugakora mbeca ciaku nacio ni ikunderire hau ni ho murata witu muiguithania witu ayetagwo Equity agoka gauga atiriri nie ngwenda gukuiguithania no tonga niki ni tondu mathina mau makorwo makikweherera ona ningi andu giwa ikinya ni gukuri hari waigua ningi marihi ni maratiririo kana maracererirwo ndugucoka gucererwo niki to kwina njira njeru Equity yukite nao nigetha ikote guguteithiriria na ningi tukwaraniria hamwe na mutaramu nigetha tutariria atiriri ni hatutehagira ikinya gwa kinya ni kurima ng'ombe ici cia iria na ni iria ritu ri tukuhota atia kuongerera rikore iria riega turathondeka mbia na arimi makohiga na tondu tutietinda haha chai na kararari ndureke tuingire kuo tumenye ndeto ria kihana ati ni turinaga hosana mage twaririe haleluya tuburiu yes kodo tikogi aha Bwana Kamau karibu sana ohoro wa yours wekuwa wega aiye ni guku riu ni Kefa Garden tutietetie njira kondo ni guku na ndamba gutoboka alright ni twatoboka niki nigetho kindu giko ukite na kiori gikorwo githirite na koguo nginya ngari igiuka igere haha hatiri undu ngirekia tutongorie tumenye kuria tugukirora mwiroreri itikira tuingirane tugethe kumenya uria gukihana tonya na ni kumiruga good hey jambo Salama? Poa. Wekuwa wega Jesse? Ndiriu tuire tura hede cia okodo ciumite cia kinya. Hari twajete go Kamau Kefa. Yes. Nini proprietor mugodo witagwo Kefa Garden. Niguo. Mugodo twambiriirie kindu 20728. Ria toikaga kura Nairobi wona kwale hega hari. Ni twamenyire Nairobi ndigituika itu. No ngia mundu agicaragia handu agithia kuiga rwa. Gicaria ng'ombe mwe tukiga ng'ombe mwe. Iria ria twakamaga ri nei mai iria ringi twakorwo ni turatigia ringi tungenderia neiba no ritiganaga riu twaforcirwo guthii gucaria ng'ombe ingi tuongerere 2-3 nigetha tuhote kwandika mundu wa wira ria twagurire mugunda uyu initially ri he mundu twahete hande thara na ni igite ng'ombe no watwirire handu ha mugira iria gwako kunene agituhe ng'ombe imwe kutwenderia nitagutuhe tondu 20,000 it wasn't much money na tugiuka tukimitungata wega tondu ni ng'ombe mwe no hota kumihunia wega ukamiherio wega na ni ahotire twatua kumikama uguo tukionera utarire 25 30 na nyumba no imwe tukiona tunginywa iria ithatu icingiro twendirie niguo niki giatumire wicirie nie ningwenda kuiga ng'ombe demand ya iria niyo yahotire gutupush tondu na twiga ng'ombe icio tuongereire cia twika ng'ombe 5 ri itiganaga o tugithie cigiciaranaga tukiongagirira even today iria ria turara kama guku more than 1500 liters litreigana ungithia no kwagia andu marite matigite ifo cia nigetha gwikinya thaa 10 mako gikamwo mekiriro ni challenge ya mbere iria mwambire kugia nayo mwita Kefa Farm riria maugire mukwambiriria urimi wa ng'ombe cia iria main challenge yari wa mbere kuona feeds njega kuria tungigura okonio concentrate iria cia kirathi kiega kiiguru na stari of course na gorocio munene muno a big challenges ya kugeria haha na haha ni twagithia tukiona one supplier who we trust each other, that is he cannot dare go to negeria stari njega tondu within a month kana 2 no gia tungistwara laboratory test karoro kana ni cia kiwango kiria kiagiriire mwahotirete kuongerera ng'ombe kumeri emwe mwahotire kurehe nginya riu gukihota gwikinyeria ikinya riu muhotete gukinya ria ukomwe na ng'ombe ta ici iria cirongereka na iria ciraciarwo guku every month tukona calf birth ya 20 calves every month kiogo within kakashauka within mwaka ucio within 13 or 14 months gagukorwo gagikinya gakuheo mbegu
So you can see within a year tutikwaga ugitara ati 20 ona ugati na 15 to heifers. Yes. Dukaga more than 100 heifers yoko cioka mugunda-ini cikiongerereka. Ni mukoretwo mukiongerera githomo kianyu gwakinya ni uhoro wigie urithia wa ng'ombe Bwana Kamau. Tuendete muno na tuthiaga muno guthoma tutinginina kahinda ka mieri 2 kana 3 tutaguthie ona ithuĩ guthoma. Piari we have a group of farmers tuthiaga tugathoma ona uria mareka tukorania challenges iria maragerera na uria marahota gucicorrect. Ungirora map itu ungiuga ithuĩ twĩtarĩmia ng'ombe cia iria twiha nditũgithĩtie gukorwo tukiuga ni tukinyukitie ikinya na tukahota kumakinyira kana hihi ni tumakuhĩrĩirie. Bado tulio thutha basically tondu ngithie migunda iyo ya nakuu njari they are mechanized mahuthagira machine na kiria kingi no riu guku ri ni undu wa migunda itu gukorwo minini na capital base ya itu gakorwo nini ri bado we are manual turahuthira andu aruti a wira mboko. Thirikari itu ya bururi ri hihi hari undu ingihota guteithia murimi tariu he challenges imwe tugia nayo ya mirimu foot and mouth disease despite gukorwo tu vaccinated ta niango tu vaccinate na ng'ombe citu cikinyitwo ni FMT tuki vaccinate rege cikinyitwo rege they need to do more research mamenya atiriri niki dawa yawe itarahota kuruta wira twa vaccinate yagirire tariu guku Murang'a ri mostly to depend na kugura he kuma Rift Valley kuma Narok Laikipia na kadhalika but kuri ona andu mari ona migunda minene guku kamata invest marime he na no tukugura ng'ombe ni ndirona cie ngurani ona tucau ni ndirona he turia twina mitwe ya white ngona kaungi twa brown kwina tungi tutu Fresian yo ci cia white na black tatutarire ni ng'ombe mithemba iriku mwinao mainly ni Fresian near almost 70%. We also have Freckview. Nita ng'ombe no eha hogwe to Dakota. That's a Freckview. Now we also have Ashers. Individually Fresians day higher niligi. All right. Asha na area ya ni mata. We have found Freckview in area ligi still. Na area ni mata. Actually, even performance-wise, you find some fresh views shida gija fresh. Muhere wa irio ng'ombe ici iriaga ki na iriaga na njĩra iriku. One, tutumagira maize silage. Then we have hay near base. On top of that, we have the concentrate near dairy meal, which we just bred ourselves here. Ng'ombe uria cigitwo guku cigitwo ke group wise o kuringana na the production cycle irieri kana lactation cycle harieri. He na dagitari urio farm manager he every day evaluates ndakaiga ici cirarĩa kilo 3 per feed ici cirarĩa kilo 2 na kiria kingi tatara arimi aria angi marakwirorera gwakinya ni uhoro wigie ng'ombe kana gukorwo kiiga ng'ombe ciaku na kunyitanira hamwe na Equity Bank ndagetigire ahingure account niguo no ko wi regular na account yaku wakeri of course no ko ke bank na now ashoke amere uri kiroto gyake uri arenda gwika ametie kiria arenda nimekumunengere. Thank you. Na gwiciria mwiroreri hau uraigua Bwana Kamau agikwira ati tiga gwitigira gukorwo githie kwaria na bengi tondu koraga mundu ati iria andu marara raini na manama we ng'ombe yaku ni imwe kana igiri kana ithatu no ni urenda kuongerera ingi nyingi nigetha uhote gukorwo kihunia itura riaku iria itikira kwarania na bengi ya Equity na no akigua we thutha wa kwaraniria na bengi ya Equity ni ahotete gukorwo agithondeka mbia tunyitaniire hamwe na mugunda uyu wake Farm na Equity Bank ithuĩ turakurehera gutigirira gukwira ati we no uhote gukorwo kirima ni twambe tuikirie no tugicokereria tukorwo tukiaria maingi megie mugunda uyu kirorerwa na to uguo tondu wakigua kwina muthuri uria witagwo farm manager wa mugunda uyu ri hihi ni wira uriku arutaga tukahutia mutambo ucio ni turacoka thutha kaja.